Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Commissioner haha he kĩũria ngũkũrĩtie gĩa FIDA. Ũrauga atĩrĩrĩ, my husband has a child outside the marriage. It have come to a place the side chick anaitisha a lot of money that sisi hatuna na alisema asiposaidiwa vile anataka, anasema atapeleka my husband kwa FIDA. Tufanye nini? Abera gwiciria ni kuga FIDA ni ki, tondu FIDA gwiciria ni ruhonge rutari rwa thirikari na ru constituted mainly ni mawakiri rwa guteithia atumia manyamaro-ini mao ndimete manyamaro mena maundu maingi na gikundi kiu kia NGO uguo ni giakoragwo ki fair and active. No oria giathire uguo ni giatuikire a feminist activism guoko kwa kuruirira atumia muno rutararora the facts ya cira uria uhana na uria machungu mau maroka niki. Wagatatu ruhonge ru rwatuikire rwa gwika macira o maria marathi media nigetha ma attract partners kana donors. Koguo gakora mundu no atware mundu FIDA, that's just another file. No FIDA gutiri hindi mangioya that matter actively aikone ya mundu wa kawaida ati nigetha moe mateo mamitware igoti-ini no ningi twarwo kuo ati uteithike. Riu ungitwarwo FIDA no marwa ma gukwandikira makwire haha ni manyita complaint ya this nature kana claim ya this nature na no orio ngithi kwa wakiri na makwandikira makwire waga commit these obligations ni ugutwarwo igoti-ini. Koguo FIDA gutire matue tuaga, FIDA ti igoti na FIDA gutire ode heanaga. FIDA ni ya guteithiriria atumia nigetha makinyire ihoto ciao against men. Okay. Koguo ngigwa ni uratwarwo FIDA ndigwicira he bata wa kumaka muno no toria mundu angikwira ni ugutwara kwi wakiri tondu agutwara kwa JM kana one kana kwa rehab tondu mundu ucio ena right ya guka oka kuheana complaint iri iriho no igoti ni rio rigeka atia rigatuania maundu mau na njuge nona FIDA na sub county children's offices ni tondu umwe tondu na na kituo cha sheria tondu tariu kugwa sub county children's offices ni marutaga wira mwega tondu ni masivaga kana ni macungaga macira maria maingi hihi mangi escalate to magoti-ini magathirira hau no matire ruhonge rwa enforcement rungituika ati no ru enforce rights cia ciana na ituike ni ciaingira haria hagereire. Koguo ingiuga the best place ya guthi ku litigate uhoro wigie ciana no igoti-ini tondu igoti-ini kukuheanagwo final orders na orders iria cingikorwo cie enforceable. Koguo mundu wina complaint no ugithi gwi FIDA no FIDA uguthio ikondo na mbeca hihi urenda guteithio gutwara cira igoti-ini but the quickest route ni uthi kwi wakiri na wero ni ugutwarwo kwi wakiri urakimakia niki ithi to macira aiko ni hari undu ureka utari mwega ri ndugieterera wone marwa maria wakiri ukiandika ukimenya nawe kana waku ugwethai nigetha mukihote kurora maundu maya na aiko ni maundu megie ciana ri hakiri bata uriku wa gutinda mugitwarwo FIDA kana kuria kungi na haha ni twamwira aiko ni biological child no akurera kana umenye uria ugwika nigetha nduga exploitwo ukiragwo no mwana waku ureka ate urarera. Koguo ta haha marauga ati aretia mbeca nyingi muno riu taha wona kaba hathietwo igoti-ini tondu gutire hindi angiruta mbeca na by the way no kaundu kangi hihi tungienda ku emphasize mbeca ici aiko mutira iguithania ati ni mbeca cigana leke horo ucio uthirire igoti-ini nigetha we wathi igoti-ini ni kuhota kugia na opportunity to tahu ni ndrona ni family ina ruo he muhiki wija wa family arascavenge muthuri na ni haroneka muthuri ucio ni arashare that information na family na andu ake muci nikoragwo ni marauga mundu uyu ni aratwitia mbeca nyingi koguo ni mundu wija ya haha no ni maramenya haria hena mwana koguo hau ona ingiuga ona kabagithiete igoti-ini nigetha igoti riuge ni mbeca cigana kiagirirwo ni kuruta cia kurera mwana ucio no ndukarute mbeca kimanjika tondu ningi atumia ona no maku blackmail kuri mundu ungi ukana blackmail akwira wa kurehe mbeca ici ni ngugutwara gwa FIDA nawe wona FIDA tari njera ugetigira ukaruta mbeca iriku koguo ni ingiuga ona kaba mathiete horo ucio uditamainwo ni igoti. Haya
Abu akauga, hi Mike, nilinyang'anywa mtoi na in-laws na kwenda kotini. It's like my lawyer anaside na wao because I feel I keep on telling her turudi kotini since after court zilifunguliwa after the lockdown. What can I do? My son is 4 years old. Mwana oirone in-laws na agithie na ageretie gũcokio mwana ũyũ na mwana ũyũ no mĩaka 4. Na kiuria giki kiho muno kia ciana kuoyo ni family one nyambe njuge atiriri Mike hegi ciana no horo woreri wa ciana na parental responsibility biological parent kana muciari urio ciarite mwana uyu makoragwo na priority over everyone else. Ati nie ingigia mwana na ni wakwa wa gwiciarira nie ndina priority ya kurera mwana ucio gukira mami witu shosho wa mwana kana my sister, as long as de muoyo muciari wa mwana akoragwo na priority ya parental responsibility over and above everyone else. Atangikorwo under special circumstances ati nie ni da neglectire mwana kana ndirareraga mwana na gwathio kure igoti-ini evidence ya neano ni kuronania nie ndingihota kurera mwana ucio. Only in special circumstances mwana ucio angiheo the in-laws kana heo ringi my sisters kana andu angi. But in an ideal situation priority hearwo muciari wa mwana, the biological parent ni ukoragwo na priority. Ongikorwo ni mathiete igoti-ini na arauga ndaretikia wakiri wake muno ri one wina right ya gucenjia wakiri Mike. Tikuga ati tondu ni wareheire cira riu ugakua nani nginya riria ndiritwaraga cira uyu na at my own pace. Wina right ya gucenjia wakiri ugo no athiere wakiri wake ni ndirona tugitwarana wega he mafairo makwa either athie ngerugamirire kana athie ngacarie wakiri ungi. Acoka ahota gukorwo ringi cira ucio no korwo wakiri ni akoretwo tondu ringi ni tuthia igoti ni ringi ndathie mention na mention niyo to nginya we wita client ndukwendekaga ringi ahota gukorwo ringi wakiri wake ni akoretwo cira ni urathie na mbere no haria ringi na communication breakdown between uyu na wakiri wake. No agithie kure igoti-ini request file yake auge ni arenda guperuse kure igoti-ini registry ahota guthie actually ukore cira uti ati ni urugamite uri oho no urathie na mbere ringi wakiri ni arathire igoti-ini ira arakora igoti the court was not sitting kana arathie maraheo mention marero this is a mention for directions mention tero ni ndigutindagira client no ngikorwo wakiri ndarera client uria kurathie na mbere matirahe na communication breakdown ucio wodi akiuria kiu ahota kuona kaya atiganeirio kana kai cira wake uikarire muno no ni communication breakdown mundu ni ikaragia akiuragia wakiri wake cira wakwa ukinyite ha twina date ya igoti wakiri akwira date ya igoti ni ona we wita client diarize date iyo muthenya ucio wakinya ri ni ukahurira unjurie ni guthirwo igoti ni guthiri atia na mbere no horo wa in-laws wetia ciana the circumstances moire mwana uyu na njira iriku na wahota gukorwo ringi ona no korwo ni children officer wathire igoti ni akiheo kotoda tondu no korwo mutumia ni neglected mwana wake no korwo mutumia uyu genuine igoti ni rikumucokeria mwana wake. Yes teithia mundu boy haha Mike Njenga, thanks for this program. My wife left our 2 kids at the age of 3 and 2 years for reasons not known to me. Before that, she had tried to throw the kids in a dam, but those near the scene saved the situation. I took care of them for about 6 months. She came back and accepted her, but within a month, she left again, and she would leave them when I was not around. At one point, I had to go with the kids to my workplace. After 2 years, she has been coming to distract the kids. One time she tried to kidnap them, but she was caught. I don't think my kids will be safe at her hands. Concerned parent, please help. Ucio ni undu very serious. Wa mbere gwiciria angiko circumstances icio twaheo mutumia ucio ena psychiatric problem then na stable mind tondu gutiri mundu ngenda gwika ciana ciake demu na ikorwo ni attempted ringi nginya gucikidnap ni kuroneka hena a deep lying problem ko muthuri ucio ni urengiuga ni agirirwo wa mbere ni legalize custody yake ya gukorwo na ciana icio nigetha wa mbere aheo riu custody maundu mau mothe andika hau mathi matwarwo igoti-ini igoti ri ma interrogate
na imuhe legal and actual custody nigetha akoragwo ena ciana ciake ne aramenya all the time uyu ko attempt kuoya ciana icio gukorwo ikibuda on crime wakere ona negirwo ni kuoya makinya ma watho tondu ndanagitwira hindi yo onirwo akienda guikia ciana ndem kahe makinya moirwo tondu mutumia ucio ni agirirwo ni guthitwo na attempted murder nigetha amenyeke ni criminal wakere hindi wa attemptire gukidnap mwana still ni kaundu kagirwo ni kumenyeka na kathi on records cia gutuithania mawatho ko ni ura ingitara muthuri ucio ni ati o ikinya ria na ihenya aheo legal custody proper custody ya ciana ciake na maundu mau mothe auga tondu ciana icio ni nini maundu mau mothe auga makorwo ni grounds iria gukorwo represent igoti-ini nigetha igoti rikorwo rikimuhe proper and actual custody ya ciana icio utikanagiage no ati aroka kumemia kiuraga tondu tuonete maundu maingi muno nginya aciari maroraga ciana ciao koguo ti undu strange ni undu ungi happen ti undu ati utangikika ndaka assume na hanini ati mutumia ucio ati ena good intentions he ciana icio na tondu niwe uikaraga na ciana icio ri ni athi aheo proper custody na akamenyegerera ciana icio all times akamenyaga tondu riu ahetwo custody tondu akota nginya gutwara ondeo thukuru ati mucio ndangĩoya ciana icio thukuru na kuria kungi hihi muthuri ucio angikorwo atari na ciana icio haha ri ĩyo nĩ strange muno gũtuĩka atĩ nĩ nyina wa ciana tukirikiriria Rahab, good morning Jenga. Tuliachana na mzee nikiwa 3 months pregnant, hajawahi hata niuliza about the baby and he doesn't give me any support ya kulea mtoto na ako financially stable. What will I do to this man? Niulizie wakili please because I'm stressed. Wa mbere ni endire muthuri uyu ni agia mwana na mwana ni wake. Commissioner ni egukwirite atiriri kwi atumia magia ciana no ndanera muthuri na ndauge ndamwire ati ni agite mwana so one muthuri uyu ni oikana ni ari mwana handu ni amwire ena mwana muthuri uyu a dispute paternity ni mathie DNA ma confirm mwana ni wake then after that no maikare thi merane ni tukurera atia mwana uyu tondu ni twa confirm kana ni wetikira mwana ni waku tukumurera atia ni uririhaga school fees na ni ngariha nyumba ukariha NHIF kana mwere medical cover they can no maikare thi na mathondeke a parental responsibility agreement maga kuiguana uguo ri uyu no athi igoti-ini etie no mwaka korwo sure ati mwana ucio ni wa muthuri ucio Mike by the way ungithi igoti-ini riu tani thi igoti-ini thie thitange mundu ati ni ndirenda maintenance okay uge mwana ti wake tuthie DNA yume negative ni nie nguriha hathara iyo ya DNA uguo ugitwara mundu igoti-ini eke akorwo sure ni mwana wake na maga kuiguana ni mathi igoti-ini tukirikia kiugo kia mwisho na ni njui no tuguthi na mbere na ndereti ino tondu ndarora ciuria na SMS iria ci haha dinona ona tatwa hutia ona hanini ti gutuikorwo twina SMS ngiri na kindu na dinona tatwa hutia ona hanini kiugo ya JM tukirikia rucini ruru no nyendire kwira aciari na ti aciari aria me ina family setup ni aciari othe mundu othe uwe ena mwana handu amenye ciana ni maciaro ma wendo na gutire mwana ukaga na mahitia aiko he andu mwathire mwikoria mwekire hakiuma mwana tiga kuga ati nduoi ndwendaga kana gwathire ati ciana ni cia Ngai koguo na ni mwi ciana na ni turagia mohiki ukaigwa mundu akiuga ni nguikara haha tondu wa ciana koguo ngwenda tugie na kiundu kiu gia korora ciana ta maciaro ma wendo na ciana iria ona itakiumite maciaro-ini ma wendo ciena mioyo yao na ihoto ciao rungu rwa watho koguo tutiagirwo ni gucigucania na andu aria mena issues ikonainie na ciana ni twamwira njira iria hihi mungigera ona ngo tutina exhaust na njira iria njega biu ni guthi kwethera mwana ucio kihoto best interest ya mwana ucio na mwana ndagirirwo ni ku expose hari problems yanyu koguo na riria muranegenania kana muragucania tigaikora ciana imenye tondu ciana icio ni muraci affect adversely na ikono wendete mwana waku ndukwenda kuingiria ithe kana nyina ho tondu effect iyo ego thumbura ciana icio koguo tuganaga ikeheri-ini mucire horo wa ciana macina ma ciana ti maritu na mumacire mutarenda ku exploitana inyuĩ ni mwi kuria muonaniire ciana itiariho riu tondu ciana ciiho mugatungana mukaria ciana kando mugacoka mugoka mwena uyu ungi mukaria cianyu koguo ciana itigekirwo rumena-ini gatagati kanyu na mutigeke ciana uru na mutikorage ciana na mutigatece ciana asante sana Rahab tukirikia
Ngwenda kwira mundu wothe wina mwana na hauja mwana uyu ena right ya kurerwo ni aciari ri mami wao na baba wao kana ni muhikanitie kana mutihikanitie na ni njiraga andu kaingi Mike ndui rucio rwa mwana uyu tondu mwana uyu no korwo ni uga kunyita mutwe gigikuyu no korwo ni uga riria ugakura na ndurehota haria mwana uyu no korwo ni uga kurora tondu ndui rucio rwa mwana uyu mwana uyu no korwo ni ugatwika governor wa county yanyu. You never know. Gereke mwana akorwo na right ya kurerwo ni mamu wao na baba wao aciari eri makorwo muturire-ini wa mwana uyu na mundu ugitest mwana nja ya kihiko disclose uhoro ucio as early as now tondu riu uhoro rituhaga riria andu macokire kumenya ni kwari na mwana na ndogite na mwana uyu right yake no iku enforce ni watho na uguo tujokere commissioner uga ni tweherie ciana rumena-ini rwitu tondu mwana ndegucagura mamu wao iguru ria baba wao kana baba wao iguru ria mamu wao mwana ucio ena right ya kurerwo ni aciari eri mahana o uria mahana tondu ni aciari yake na ndekuona aciari angi no ni uhoro kwenda a lot of maturity reke andu maikare thi with a lot of maturity muiguane ati mwana tukumurerwo no na Mike Gwete itanariganirwo atumia aria mathiaga gucenjia birth certificate cia ciana ati tondu baba wao ni aregire kumurera mwana ndagukua ritwa riake umenye mwana ucio niwe baba wao and it is actually illegal reke mwana uyu agecenjerie nda agimara na ndarenda ritwa ria baba wao reke agecenjerie ni mugaru na watho ati ritwa ni riandikirwo haria Rehab Jerry wa Mwathi riu mami witu eciria tondu Mwathi ndatuire ri ndareraga mwana ri athie agere njira ingi acenjie ritwa ria mwana ucio atangikorwo aciari ri ni muiguanire ati moikara mamu wa mwana na baba wa mwana moigua na mwana uyu ni tumwikire ritwa ria guka wao kana ria mundu ungi tigai gucenjia birth certificate tondu wana wacenjia birth certificate ndunaruta DNA ya mwana uyu wekira ya muthuri ungi it still remains atangikorwo kwi andu maiguanaga na baba wa mwana na nyina wa mwana makaiguana na magacenjia no reke mwana ucio agecenjeria tondu twina instances mwana arathi igoti-ini akauga mamu wao ni ekire an illegality agicenjia birth certificate yake na records ni ucirio kuo na hindi no ya digital age ri ni ndagia mwana haria records ciekuo ndekira ritwa ria baba riria ngacenjia records no cikonania yes asanti tukinyeria hau mundu wangi ni aretwo Linus Marangi ngatho nyingi muno akauga shida inakuaga ukiletwa mtoto kuna kakitu kana kuingiaga tu kakumezea mama mtoto mate tena unajipata mmerutiana ndia warero kana uyo mugithaka warora nyina mugoka kangi wacio mangi ngatho nyingi muno ni wikarania na ithue ni njui ni tuguthie na mbere na ndereti ino ni turenda andu tuthie tukimenya watho na ihoto citu na maria mangi koguo ni tucokagia ngatho na no tuguthie na mbere na ndereti ino ya gukorwo tukimenya watho na tukiaria ciigie watho na maundu maria maturigiceirie ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutware studio kuria Ken wa kuraya mitambo-ini muno nake etereire gututwara kuria matura-ini Ken muno bona Njenga na ndereti njega muno na korwo ni na itua nda hanini tondu ata ukireherwo andu na thengi muno commissioner mundu witwo Rehab ni gucera na Njenga ni gugutuma kiama kuri wakiri Rehab last time riria utari kuo mena wa ihura hega cira ndenda represent handu ni arakoigua na no muthitango nake o cira ithio ci ni mushtakiwa cira cio ndiramwirire atwarire JM watu iko toere wakiri JM niguo tukorora thengio muno gitithia ithayo asanti sana asanti na ndrenda tuhungure ohoro hanini kuria icagi-ini kana matura-ini